Ndũngĩnyegenyũka ona hanini. Ona hanini. Aca. Na kũrĩa wauma nĩ kwega? Kũu ndatiga kwĩna thayũ kabisa. Na rĩu nĩ ngenia nĩ gũkinya gũkũ. Nĩ ngũhoya wambe ũgeithie mwĩroreri thĩinĩ wa kamera ya mbere, we wĩtagwo atĩa, nĩgetha ona tũkĩambĩrĩrie. Okay, mwĩroreri, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dr. Simon Gathii Gacomo Gĩcuru, na ndĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ, na in summary ndĩ o ndagĩtarĩ wa thayũ, na nyumĩte Mũrang'a. Wa itang'a. Mũrang'a. Nĩ kwa andũ arĩa metũ indo. Hatirĩ nganja. Nĩ indo na ũgĩ. Indo na ũgĩ. Bwana Simon, nĩ wega tũkũmenye mũno makĩria. Ndathoma ngoga ciaku nĩ nyingĩ mũno mũno nĩ nyingĩ, makĩria. Na hihi ona tũnakĩingĩra ndereti-inĩ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa mahiũ na gũthomera ũhoro ũyũ wa mahiũ? Niĩ ngĩrerwo rĩ, gwitũ nĩ kwarĩ na ng'ombe, na nĩ ndona ng'ombe ĩna benefit ĩyo, na ngũkũ nĩ twaigĩte, baba nĩ aigĩte ngũkũ. Rĩu rĩ, ngĩgĩa na interest ĩyo. Rĩu ona ngĩthoma primary school rĩ, no twaregeria ngũkũ na ng'ombe, na nĩ niĩ kaingĩ nderagwo ngatuĩre, kana ona gũkama nderagwo ngakame. No ndakenaga mũno nĩ gũkama. Tondũ Nĩwakenaga? Ndakama rĩ, nĩ ndahũraga gĩkombe kĩmwe Ũkanyua? kiumĩte o nyondo-inĩ o ũguo. Nĩ ta rĩrĩ Rĩu camũre. ngecokeria ngatho. Nĩ ta rĩrĩ camũre. Ngũkĩaga gũkĩnyua nĩkĩ? Na ngehura wega atĩ rĩu ngũgĩtwara iria rĩrĩa rĩkamĩtwo atarĩ na thĩna. Rĩu rĩ, interest yakwa nĩ yathire ĩkĩnenehaga. Na rĩu ndakĩrĩkia form 6 Njiri High School, ngĩthiĩ university, ngĩrĩkia wĩra, ngĩrĩkia degree ya veterinary medicine, na ngĩtũma kũndũ various nĩ ũndũ wa gũthondeka mahiũ ndĩ wa thirikari. Then later on rĩ, nĩguo ndonire ũhoro wa gũ transfer kuma hana na hana rĩ, ndũrandehere wega. Koguo luckily ngĩona wĩra Jomo Kenyatta University, na kũu ngĩkĩandĩkwo, ngĩthomithia mĩaka 12, na ndambĩrĩirie nginya farm ĩho ya animal production. Na nĩ ũndũ ũrĩa kũu nĩguo ndathire gũthoma Japan, ngĩgĩka course ya microbiology, na thutha wa kũrĩkia ngĩcoka okuo, no ngĩyũria kĩũria kĩmwe: Ũgĩ ũyũ wakwa ndĩthiũrũrũkaga o haha university, ndingĩũtũmĩra niĩ mwenyewe ngĩe na baida? No marũa ndandĩkire ma kũ resign, ngĩtwara marũa, ngĩandĩka marũa ma resignation, magĩtĩkĩrwo. Good luck, na niĩ ngĩthiĩ ngĩhingũra wĩra wakwa wa kwendagia ndawa cia mahiũ. Na ngĩkinya stage ya gũthondekaga ndawa cia mahiũ, na rĩu nĩ gũthondeka thondekaga ndawa cia mahiũ ina formulation yumĩte haha. Ũgĩ ũcio tũtingĩkinira, nĩ wega tũkorwo rĩu tũgĩkĩũtap thaa ici. Tũraria ũhoro wa mastitis, mũrimũ wa mũkamo kana wa nyondo cia ng'ombe. Hihi tũkĩaria ũhoro ũcio rĩ, mastitis nĩ kuga atĩa, na nyondo nĩ ikaga atĩa nĩgetha ĩkorwo na mũrimũ wa mastitis? Ta rĩu rĩ, nĩ twenjere wega haha rĩ. Mastitis nĩ scientific rĩtwa rĩa cells iria ikoragwo ci mũkamo ithondekaga iria, ciĩtagwo mast cells. Mast cells rĩ, cia invadwo nĩ bacteria rĩ, nĩ reactaga cikagĩa na swelling. Rĩu swelling ĩyo rĩ, ũkona cell nĩ yaimba, ĩrĩa ĩngĩ nĩ yaimba, nyingĩ igakĩimba, mũkamo ũkaimba. Okay, ũkaimba makĩria ya ũrĩa ũimbaga wĩna iria. Gũkĩra makĩria ũrĩa ũimbaga kawaida. At the same time rĩ, iria rĩgathiĩ rĩkanyiha, tondũ cells ici ciattackirwo nĩ nĩ bacteria. Na ciattackwo rĩ, hakagĩa na thĩna ũcio wa mastitis. So they produce liquid, either nĩ liquid ya white ya Na ndakĩona ta tũkĩrĩ na mbica maĩ. harĩa. Ndĩ na mbica ĩronania. Rĩu rĩ, hakinya hau rĩ, ng'ombe ĩyo nĩ ĩthĩnĩkaga tondũ ndĩngiuma iria. Nawe mũkũrima already tũmũici tũingĩrire mũkamo, tũu twĩtagwo germs, tũgathiĩ gũthũkia iria rĩaku, rĩkagagatĩra kũu thĩinĩ. Twenjoyagĩre iria rĩu kũu we. Twakweheria ũhoro wa ũrĩithi, twe twenjoyage. Rĩu twagĩte mũkamo acio, mũkamo wĩna bacteria nyingĩ, na cells cia defense nĩ ciũkire, koguo size ya mũkamo ĩkaneneha, ĩgatuĩka rĩu ng'ombe ĩyo ĩna mastitis. Na hihi ona mũkamo ũyũ rĩ, nĩ ũgĩcenjagia rangi Nĩ kana? ũtuĩnaga na ũgatuĩka wĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno na ruo mũno. Ĩyo nĩyo twĩtaga acute mastitis. Na ĩyo nĩ dangerous mũno. O, nĩ ĩrĩ stages hihi mastitis he ũrĩa ĩngĩkorwo ĩho? Mastitis nĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ ĩrĩ stages. One, harĩ mastitis ĩmwe arĩmi aingĩ matoĩ, tũmĩtaga subclinical mastitis. Ĩyo rĩ, nĩ affectaga ng'ombe 70% thĩinĩ wa thĩ. Na ũngĩthiĩ obici-inĩ yakwa Ona rĩu thaa ici ĩyo nĩyo ĩtwarĩte customers aingĩ hau. Mũkulima ndamĩmenyaga tondũ mũkamo ndũimbaga. Okay. Nĩ waigua twawĩta subclinical mastitis. Nĩguo. O ta ũrĩa twĩtaga meri iria ciĩtagwo submarine. Submarine, aha. Ĩyo ĩingĩraga ĩkehitha. Chini ya maji. Ĩĩ. Rĩu hau cikarage starehe bacteria nĩ cia invadire mũkamo no mũkulima ndamenyaga tondũ rĩrĩ ng'ombe ĩyo no ĩthiaga na mbere na kuma iria. Nĩguo. Gũtirĩ mũthenya atakamaga. Nĩguo. No ĩrarĩ rita ya twendi rĩ ĩgacenjia ĩgoka 18 ndarona ũcio arĩ ũndũ ĩgoka 16 ĩgathiĩ ĩnyihĩtie nginya ĩgakinya ta 5 kana 4 koiga hai handũ haha hena thĩna. Ng'ombe ĩno ndĩmĩheaga irio kawaida hĩndĩ ciothe ndirĩ ndamĩima irio kĩrĩa ĩnyuaga nĩ ĩnyuaga iria rĩuma rita twendi yoka 6 nĩkĩ no werĩ kaingĩ nĩ comfort akoiga we no korwo nĩ tondũ nĩ ĩkamĩtwo ihinda inene rĩ hatirĩ thĩna. Nĩguo ndĩmeraga atĩrĩrĩ arĩmi wona hakinya ng'ombe kũnyihia iria na rita ĩyo ĩmwe rita ĩmwe be concerned gwa kahinda kaigana atĩa tondũ mũndũ no ĩkĩhiũkie hihi kana nĩ gwa kahinda kaigana atĩa anytime ĩngĩhiũkia tondũ iria source ya iria nĩ mũkamo. Nĩguo. Hĩndĩ ciothe nĩguo source ya iria nĩ mũkamo. Na ti size ya ng'ombe. Aca ngũigua mũndũ atĩ ng'ombe yakwa kĩigana ũguo gĩkombe kĩnene kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ kuma iria rĩingĩ. Iria rĩtingiuma nyama-inĩ riumaga mũkamo, that is the factory harĩa iria riumagĩra. Rĩthondekagĩrwo. Ĩĩ. Rĩu ũngĩ notice ng'ombe nĩ yanyihia na 1 liter tiga gwetereria. Nĩguo. Go ahead ũtũmĩre karatathi getagwo indicator paper. Ehe, indicator paper ĩkaga atĩa? Karatathi kau rĩ nĩ karĩ chemical. Karatathi watatĩria o rũnyondo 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 rĩ na kau nĩ gacĩvĩte arĩmi aingĩ mũno rĩ he marangi koimaga. Koima rangi gakwĩra ĩno rĩ mastitis ĩno ĩ level na ĩta ndagĩtarĩ o tene agũthondekere. Ndikana kũrĩ na karatathi kau. Karatathi kau rĩ kĩrĩa ndehete haha rĩ nĩ resort. O nĩ rĩu nĩ aha. Rĩu ngarehe resort rĩu cio nyene. Rĩu ĩngĩũka rĩu haha kana haha kana haha. Nĩguo. Menya ng'ombe ĩna thĩna. O koguo agakoragwo na wa gũtatĩria o mũkamo ũkaruta rũnyondo ũkaruta karia ũgatatĩria. Wona weka ũguo rĩ kara ici ikuma rĩ gaka heage mũkulima ta rĩu mũkulima angĩnjĩra e Nyĩrĩ rĩ na ndĩ Mũrang'a rĩ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ tũgũtũmĩra karatathi kau getagwo indicator paper rĩ ũthiĩ ũtatĩrie ng'ombe yaku wona watatĩria kana ũgũre o kũu Nyĩrĩ wona wagũra rĩ hana ũguo karutagwo. Rĩu ĩrĩa nĩ different. Nditestaga na ĩrĩa ĩrĩa nĩ iria archaic. Nĩguo. Cia gatene icio. Nyenda maũndũ Kau nĩ karatathi. Karatathi kena tũmĩcũrĩ tũna. Nĩguo. Kana no ta ciara ici. Wona watatĩria rũnyondo rwa mbere rwa kerĩ rwa gatatũ rwa kana. Rĩu watatĩria rĩ kala iria ikuma wherever you are in Kenya ũkahũra mbica. Wahũra mbica ũkandũmĩra. Nĩguo. Ngakũ-interpretera ningĩ ona gaka nĩ ngoragwo ndĩmatũmĩire na thimũ. Nĩguo. Nĩ marangi marĩkũ rĩu magĩrĩirwo nĩ mangiuma? Ta rĩu rĩ mau me hau ta rĩu nĩ ũkuona rangi ũyũ ta rĩu ũyũ ũyũ nĩ nomo. Gaka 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 nĩ nomo. Nĩguo. Hatirĩ thĩna. No ĩnĩ other colour maya matatũ. Nĩguo. Ĩna different forms of mastitis. Okay. Na rĩu arĩmi nĩ mathomete mũno nĩ mathiĩte makĩũhĩgaga. Nĩ moĩ ona hũrĩra. Ndakĩona wandĩkĩte yacenjie ĩtuĩke green ĩgatuĩka ĩna subclinical mastitis. Yacenjie ĩtuĩke rangi wa blue hena the other has clinical or chronic. Ĩyo rĩu ngwĩciria nĩ ĩrĩa ĩthiĩte biũ. Na gacenjia gagatuĩka brown ĩna onayo subclinical mastitis. Exactly. Na yakĩaga gũcenjia nyondo yaku nĩ njega. Yĩni angĩkorwo nĩ yacenjia ndĩnacenjia rĩ na ndĩna iria ĩroima rĩ hena gĩtũmi nani ndĩuge atĩrĩrĩ ndĩna mũrimũ nĩkĩ gĩtũmĩte tũgacoka rĩu nĩ mwana wa irio. Ngamũria mũndũ witũ ng'ombe ĩno rĩ ĩheagwo kĩ akĩndarĩria nĩ mabebe na thara na kĩ ngamenya ĩno kweli mabebe na thara no ituĩke iria. Rĩu hau rĩ na niĩ ngaingĩrĩra ngamwĩra rĩu handũ haha na tũkĩhe mabebe na kĩrĩ na nĩ tũramenya nĩ ũhũthũ wa mũhuko rĩ he kanyamũ ngoragwo nĩ nako ĩ getagwo kĩna na kĩna tondũ ndingĩkagweta rĩu haha rĩ gaka rĩ gũra ĩ o mũthenya rĩ ũkahe gĩciko kĩmwe. Nĩguo. O mũthenya gĩciko kĩmwe Tondũ akorwo nĩma ndĩrĩ na mastitis, hatirĩ nganja thikũ 4 igĩthira rĩ, akambĩrĩria kuona karia nĩ geka atĩa? Nĩ kaongerereka. Tũgĩkũra rĩ, tondũ na ithuĩ nĩ twarĩ ng'ombe, ndaririkana niĩ ndiakamaga, no mami nĩeraga mũndũ ũrĩa ũrakama atĩ ũgĩkama rĩ, tigĩrĩra atĩ nĩ wanina iria rĩothe, no rĩtũme ng'ombe ĩgĩe na mastitis. Yes, hena kana ũcio nĩ ũcũngagĩrĩria, na tondũ nĩ wagĩtwĩra bacteria nĩma nĩcio itũmaga kũgĩe na kĩ na warĩkia gũkama, wona warĩkia gũkama rĩ, karima kau koimagĩra iria rĩ, kaninda ndagĩka 30 gatekera ihinga. Aha. Nĩ wanyita rĩu? Nĩguo. Ta rĩu ng'ombe ĩyo ĩngĩcoka ĩthiĩ ĩkome handũ rĩ, na nyondo ĩhutanie na tĩri rĩ, bacteria cikũingĩra kũu tarĩ night club. Horera ũnyitĩrĩrio hau. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Simon Mũrĩa, nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ. Tũrarĩria ũhoro wa mastitis, mũrimũ ũkoragwo ũkĩnyita mahiũ ma kana ng'ombe citũ rĩrĩa mũkamo ũgakorwo ũkĩrwara, ũgakorwo kũrĩa thĩinĩ kwĩna bacteria ikanyita cells iria cikoragwo cikĩruta iria, na mũkamo ũkaimba na ũgatunĩha, na kaingĩ wahutia ng'ombe ĩgaikia thari na ĩgakũgũtha mũno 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 makĩria. No rĩrĩa twĩra hena ũngĩ ũtananjĩria wĩtagwo subclinical, ũngĩaga kũwona na ũngĩnũti rĩrĩa ng'ombe yatinia iria rĩaku, ĩkorwo arutaga rita 10 ĩkaruta rita 9, ĩkorwo arutaga rita 0 ĩkanyihanyihia, nĩ wega wone ndagĩtarĩ wa mahiũ nĩ agũtũmagĩra karatathi ũgagĩtatĩria nĩgetha ũkĩrore kana ng'ombe yaku ĩna mũrimũ ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere, ngakũririkania atĩ twĩ live mwena wa Facebook. Wa wĩna mahiũ maku kana ũrabanga gũkanagia na mahiũ kana wĩna kĩũria o gĩothe, Dr. Simon nĩ ohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa maũndũ maya, nĩ wega ũtwandĩkĩre ũtũrie kĩũria gĩaku kana no tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngũririkania atĩ ona mbeca no ndĩgĩkũharĩrĩirie ciringi 150,000 iria ngũrwo kũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. In fact, nĩ ndagĩka ndĩratara, na nĩ kuoya thimũ yaku ũgakĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa, harĩa ha paybill ũgwĩkĩra 570 3131 ĩta paybill number yaku, nayo account ũgwĩkĩra o pata na ciringi ũgwĩkĩra 100. Na niĩ no Cici wa Ng'ethe nĩ hingie kĩrĩko gĩakwa, ngũnengerie 150,000. 570 3131, ĩyo nĩyo paybill account, pata ciringi 100, na nĩ ngũkorwo ngĩkũnengeria 150 ũkorwo wĩ mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega kũmenyithia ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, kũrĩa ũngĩkĩigithia na ũndũ wĩgiĩ buroti, na mena buroti cia mwena wa Kĩrĩma Mbogo, na nĩ thogora nĩ ciringi 280,000 rĩrĩa ũkũgũra kashi, na buroti igĩrĩ hamwe hamwe ũrenderio na ciringi 200,000, koguo ũraheo change ya ciringi 60,000. Buroti ici rĩ, cirĩ ndagĩka 0 tu kuma taũni ya Thika, na ũngĩenda kũgũra buroti ĩmwe na ũgũre na installments, ũrarĩha deposit ya ciringi 100,000, balance ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Na Ginland nĩ makoragwo manyitanĩire na Equity nĩgetha magagĩkũhe na magakũhotithia kũgũra buroti ici ũtakĩrĩ na stress. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku buroti yaku, nĩ wega waranĩrie nao, tondũ no ũmacerere obici ciao kũrĩa mwena wa Ruiru, Githurai gĩa 44, igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana, na room nĩ 408. Na ũkĩbuku buroti ici nĩ kũhũra namba ciao cia thimũ, nyita wega, nĩ 0742 819 000, 0742 819 000, kana ũgakĩmacerera kũrĩa Githurai ya 44 kana mwena wa Thika Victory Plaza. Namba ciao cia thimũ nĩ 0742 819 000, 0742 819 000. Nĩ Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Nĩ wega ũkĩaranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩbuti ũgĩkĩbuku plot yaku kũndũ gũtiganĩte, na nĩ wega mũno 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 makĩria. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na bwana Simon. Haya, nĩ kugaga rĩrĩa wakama harĩa nĩ irima rĩu nĩ rĩikaraga ndagĩka 30 rĩtanehinga. Rĩtanehinga. Nĩguo. Na rĩu rĩ, hau nĩho germs cingagĩrĩra imwe. Ĩĩ, koguo nĩ hendekaga rĩrĩ, rĩrĩa warĩkia gũkama rĩ, ng'ombe ĩgakipwo busy ĩrũgamĩte kũmĩhe tũirio ĩkarĩaga hau. O ndũkambe kũmĩhingũrĩra. Ĩĩ, tondũ wamĩhingũrĩra rĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũnoga nĩ ĩkanimirwo na nĩ nogu rĩ, ndũyahota gũthiĩ ethe handũ ĩkome. Na rĩngĩ nyondo acio ihutanie na tĩri. Gĩko. Ĩĩ, na gĩko. Germs nacio itiaingĩra, ũmenye hau no hakagĩa thĩna. Na germs nĩ aici arĩa oru mũno a iria rĩa mũkũrima. Ĩĩ. Na ngũkĩona hihi ta ũhoro wa ũtheru thĩinĩ wa ng'ombe wĩ wa bata kaingĩ, na thaa ici nĩ njũĩ nĩ iragĩkamwo na macini, andũ arĩa mena ng'ombe nyingĩ. Na macini no ĩrĩ o mathĩna mayo. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, ũtheru rĩ, kĩndũ kĩa mbere warĩkia gũkama ng'ombe, na nĩ must mũkulima ũnyite hau, no mũhaka aitha ũrikie ndawa ĩrĩa tũmĩtaga ya kũgirĩrĩria mastitis kana ũhuhĩre. To karima kau kakihahingũkĩte ũguo rĩ, nĩ mũrango ũngĩingĩra germs hĩndĩ ciothe na itihũraga hũti, ciũkaga cingĩrĩte. Nĩguo. Ciakinya na kũu thĩinĩ cianyuanga iria na kĩ na kĩ, cikambia kũ multiply in millions and millions, mastitis ikoimĩra. Koguo rĩ, prevention is key. Na mkulima ndakone hinya atĩ warĩkia ũkamũnywera ũrikie nyondo icio kana ũcihuhĩre, ndũkone hinya, tondũ rĩrĩa mastitis ĩgũka nĩwe ũkũrĩha mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩguo. Na nĩ ndĩmataraga na ngamera mũndũ ndakanoge. Na ningĩ mũndũ wa wĩra, no andũ aya metagwo andũ a wĩra. Nĩguo. Respect them. Nĩguo. Mũthomithie. Nĩguo. Kana na nĩ njugaga kũndũ kũingĩ nĩ heo thimũ yake, tũreragia nake kila siku. Ngamũria mũndũ rĩ, he kamũkebe wagũrire ĩ, ka mbombo ĩ, nĩ ũtũmagĩra wahuhĩra, kũhuhĩra ng'ombe. Tondũ andũ acio nĩ key, na andũ matimatĩkaga serious. They play a major role tondũ we wĩ mwandĩkani rĩ. Nĩguo. Niĩ ndũthiaga wĩra, ũkamũtigĩra ng'ombe ciaku. Nĩguo. Ũngĩaga kũmũiguithia ũrĩa arĩkaga na njĩra ya thayũ, ti gũkũma, mũtarĩrie tondũ nĩ manager. Mũige level ya manager. Nĩguo. Muonie bata wa wĩra ũcio araruta, na no mũcara wake ũroimĩra. Na nĩma arĩa makoretwo magĩtara andũ acio wĩra wega, a wĩra wega rĩ, they benefit. No ũyũ waku kũmwo kĩroko, tinda akĩrwo kĩ, ng'ania ndũnarehe maĩ maiganu, thara ũndũ mũtinie wega, kĩ, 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 kĩ. Ekũregeria guoko, nawe hau ng'ombe ĩyo no ĩrĩgĩa thĩna. Nĩguo. Kana ona kũhuhĩra ndawa cia ngũha, ae kũhuhĩra no ĩrĩgĩa mũrimũ ĩngĩ ĩretwo nĩ ngũha. No mastitis nĩ mũrimũ ũrĩa most expensive. Oh, wĩ goro. In a farm. Kũrigita. Mbeca nĩ kũruta. Tũgũkorwo tũgĩkĩhutia nĩ mbeca cigana. Ugire ũndũ wa mbere, ng'ombe nĩ ĩkoragwo ĩgatinia iria, na mũkamo ũkaimba. Yes. Hihi ndiũĩ kana he maũndũ mangĩ, na ng'ombe ĩkoragwo ĩkĩhutio atĩa, ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ng'ombe rĩ, ũhutagio atĩa rĩrĩa ng'ombe ĩna mũrimũ wa mastitis? Ta rĩu rĩ, ng'ombe ĩngĩgĩa mastitis rĩ, especially ta ĩno tũreta acute mastitis. Nĩguo. One, iria nĩ rĩanyiha. Iria nĩ rĩanyiha. Rĩgatinĩka. Rĩgatinĩka. Na tu rĩ, rĩkambĩrĩria kuma iria rĩna, iria rĩna clots. Makũmbũrũ. Makũmbũrũ. Nĩguo. Na hau nĩ hatari mũno. Nĩguo. Tondũ ũme ĩyo nĩ sign ya mbere gũkwĩra haha ti hega. Kũnyihia mbere, ĩgacoka nĩ ĩkambĩrĩria kuma makũmbũrũ, rĩngĩ rĩkoima rĩimata mũno. Na mũkamo naguo nĩ ũimbire. No ĩno tũreta subclinical mastitis rĩ, ĩkoragwo ĩthimĩire biũ. Ndũngĩtuĩka alerted na ihenya. Iria no ĩroima. No ũngĩenda nĩguo njĩra arĩmi rĩ, ũngĩenda gũ test ng'ombe ĩyo rĩ, ndũkũnina rĩngĩ ona karatathi gaka, ĩkĩra iria gathaburia kanini, wĩkĩre gĩkombe kĩmwe, ndũgekĩre rĩingĩ. Nĩguo. Wona wekĩra rĩ, therũkia. Rĩngĩ nyita gĩtina ĩna subclinical mastitis. O, rĩngĩ nyita thaburia? Rĩngĩ nyita thaburia gĩtina, ndũkũnindi ona gaka rĩu. Oh. Nĩ testera ng'ombe yaku kĩ? Nĩ arĩa aingĩ mekaga atĩrĩrĩ, ona iria nĩ ĩratherũka rĩ, Nĩguo. na rĩkanyita rĩ, mongerera maĩ ndũĩ rĩtikũnyita. Agatua ta hatirĩ na thĩna. Nĩguo. Na hau nĩ mahĩtia. Hendekaga rĩrĩ, wona ng'ombe nĩ yanyihia iria rĩ, ona ũtahũrĩire thimũ rĩ, ta testi ga testi kau ke mũciĩ na nĩ gũkũiyĩra we mũkulima. Nĩguo. Tondũ eventually rĩ, no maka mũkulima athomithio ohĩge, agĩe na tũũndũ tũngĩ twa gwĩteithia. Nĩguo. O gũtesti karia kau, wona nĩ ĩranyita gĩtina rĩ, Nĩguo. hũrĩra thimũ. Nĩguo. Wĩre ĩyo ĩna subclinical mastitis. Nĩguo. No ĩrĩa twĩtaga acute, mũkamo ũimbaga, wĩna ruo, nĩ mũhiũ, iria ona rĩtiroima kĩndũ. Na ng'ombe ona nĩ ĩtinagia. Ĩtinagia biũ na Ona ona mwĩrĩ kiro, na ng'ombe ĩkahĩnja. afya ĩthiaga thĩ mũno. Nĩguo. Na afya yathiĩ thĩ, tondũ ĩna one bacteria ciyũire mũkamo. Nĩguo. Na bacteria imwe nĩ producer poison. Toxins. Nĩguo. Toxins ikaingĩra mwĩrĩ. Ciaingĩra mwĩrĩ igathũkia mwĩrĩ wothe. Na especially the reproductive system, ovaries nĩ ciaffectagwo mũno. Nĩguo. Relationship ya mastitis na ovaries ĩho nene. Nĩguo. Tondũ ng'ombe ĩyo na yahona, yahota kũnina ona mĩaka ĩrĩ ĩte mũrukĩ. Ndagĩtarĩ, Kana ĩteragwatia. Ngũria atĩrĩrĩ, hena he hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe ĩ ũgwati-inĩ mũno mũno makĩria, especially ng'ombe ya ciara na Yes. ng'ombe ĩrongithia, hihi ĩ ũgwati-inĩ makĩria kũrĩ ng'ombe hihi ona ĩtarakorwo ĩkĩongithia gacaũ? Ciothe Ci risk nĩ ũgwati-inĩ. ĩmwe. Risk nĩ ĩmwe. Gũtiramakania. Tondũ ũmenye Ngai ombire bacteria. Na ndaci, na, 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 na acihete rũtha gũthiĩ kila pahali. Nĩguo. Ng'ombe ndĩkĩrĩ hau. Ndĩrona atumia nĩ magĩaga mastitis nĩ ũndũ wa poor hygiene. Nĩ tũranire na ndagĩtarĩ atwĩra ĩĩ. Yes. Rĩu rĩ handũ haha rĩ bacteria ikira pahali. Nĩguo. Na mkulima nĩ weragwo atĩrĩ ta rĩu rĩrĩa akahuhĩra ndawa ĩyo ya kĩrĩa rĩ ya kũrigĩrĩria arĩkia gũkama rĩ ekĩra mũthigari wa ũcimani haha karima-inĩ gaka atĩ bacteria yothe ĩgũka no kũragwo yũragagwo. No gũcoke gũcoka. Kũragwo iticokaga. Ĩgakua. Hatirĩ reverse gear. Yahutania nayo nĩ yakua. Rĩu rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ risk is the same. No preventive measures are the key issue. Nĩguo. Kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio tondũ one thing mũrimũ ũcio wa kũiya iria ũronaga rita 10 kana 20 o mũthenya, you are selling nothing. Na process ya gũthondeka nĩ ĩkũraiha nayo ningĩ ndũkwendia iria ti ta mũrimũ wa ngai ũgũthece cindano ĩmwe igĩrĩ ithatũ ĩke atĩa no ũyũ wanaingĩra nĩ warehe hathara no ũngĩũka rĩu akorwo tarĩ niĩ ngĩendia na kĩcita ĩyo nĩ mĩkaga sure ngũthondeka one ĩhone nĩguo njũrage bacteria iria ndaciũraga bacteria rĩ njoke honie mũkamo tondũ wĩna damage wĩkĩtwo then tũgathiĩ stage ya gatatũ milk production nĩguo ũgabacĩrĩra iria. Mũrori wa Kameme TV ngakĩhoka atĩ nĩ ũrakorwo ũkĩmenya ũndũ ũmwe kana merĩ tũraria ciĩgiĩ mastitis na ndagĩtarĩ nĩ agĩtwĩra ng'ombe o yothe ĩ ũgwati-inĩ na rĩrĩa warĩkia gũkama rĩ karima kau nĩ gaikaraga ndagĩka 30 gatarĩ karehinga nĩ wega ũgakeep ng'ombe yaku busy ũkamĩhe kĩndũ gĩa kũrĩa ĩrĩage hau ndona tũkĩmĩikĩria thara tũkamĩongerera kamũtu kanini nĩgetha ndĩgathiĩ harĩa gũkoma nĩgetha harĩa mũkamo ũcio rĩ ndũgakorwo ũkĩgĩa na ndũkanyitanĩra gĩko nĩgetha bacteria itigakorwo igĩgĩthiĩ na mbere na kũhutia mũkamo na njĩra njũru kana no ĩkorwo agĩkoma na macini atwĩra hena ndawa ĩhuhagĩrĩrio hau nĩgetha bacteria ciagĩũka rĩ ikarengangwo. Nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩgetha tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ũrakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ. Wĩna kĩũria kwĩ ndagĩtarĩ tũrie kũrĩa mwena wa Facebook na wenda gũtũhũrĩra thimũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũmenyithia atĩ ndĩrĩ ona mbeca kĩmanjĩka kĩa mũico gĩa ciringi 150,000 ngũnyitĩire tũnengererie ahotani aitũ atatũ mbeca ciao nawe no ũkorwo wĩ wa kana ũroya thimũ yaku njĩra hũthũ mũno mũno makĩria harĩa ha M-Pesa hena paybill ĩrĩa ũgwĩkĩra na nĩ hũthũ mũno 5703131 ĩyo nĩyo paybill ĩrĩa ũrekĩra nayo account name ũkwandĩka o kiugo pata tu nacio ciringi ũgwĩkĩra 100 5703131 ũcoke wĩkĩre account ĩta pata na ciringi wĩkĩre 100 na ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 150,000 ngũkũnengereria ndagĩka itarĩ kũraihu koguo nĩ wega mũno wĩke ũguo na rĩrĩa ũragita nyũmba yaku kana kĩrĩa gĩothe ũragĩaka nĩ wega ũgĩake na mabati ma Penta Mabati Factory kambuni ĩrĩa ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria he mwena wa ũigithia wa real estate nĩ kambuni ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩgakĩheo ngerenwa ya Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mabati maya ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ mena mabati ma Penta tile, Penta long tile, Penta box na Penta curve na corrugated na magĩũkaga na marangi matiganĩte na nĩ magĩgũthondekagĩra kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku na no makũrehere harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ ya rũma hatarĩ marĩhi ma transport na mekũrehe na thikũ inya tu. Ningĩ no ũrĩhe deposit ya 50% na ici ingĩ makinya mabati gwaku na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ĩgakũhe ũtungata ũyũ tiga ĩno ya Penta Mabati. Ningĩ no ũrĩhage o kahora nĩ mũbacĩrĩre mũno nginya rĩrĩa ũgakĩrĩkia na warĩkia makũrehere mabati gwaku. No ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao cia thimũ na nĩcio ici 0700 883399 kana 0711883399 0700 883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumbani mabati, mabati ni Penta. Mũrori wa Kameme TV reke tũthiĩ na mbere twaranĩrie na Bwana Simon ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa mastitis. Kwenda tũmenye ũrĩa ũrigitagwo na kana hihi hena njĩra ĩngĩ ya gũthima tigo karĩa karatathi karĩa tuonirie hena njĩra ingĩ ithimagwo na nĩ ugire ũrigitagwo atĩa na nĩ ugire nĩ hena thogora we nĩ harĩ thogora no ũrĩa hathia nĩ atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ rĩ na he andũ arĩmi aingĩ mũno mahĩngĩcagwo rĩ ihinda rĩrĩa ng'ombe ĩtigarĩtie mĩeri ĩrĩ gũciara rĩ nĩ key tũrĩtaga dry period. Dry nĩ kuga mũkamo ndwarutwo any liquid. Nĩ harĩ ndawa iria ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ng'ombe kana kũheo na irio, nĩguo rĩrĩ ng'ombe ĩyo ndĩkagĩe mastitis ĩgwa gũciara. Tondũ hau nĩho danger ĩrĩa nene mũno ĩkoragwo. Ng'ombe nĩ yaciara, nĩ expect iria, ũgĩthiĩ gũkama rĩ, ĩraruta cream iria irĩnyitanĩte. Rĩu hau ndawa ĩyo ĩkĩte ũguo ĩ, kana ndawa icio ciĩkĩte atĩrĩ, andũ aingĩ a Gĩkũyũ nĩ tũhĩtanagia maũndũ mamwe. Twaigua ng'ombe ĩraheo cumbĩ wa nduraĩ na ĩraheo ndawa ĩngĩ twĩtagwo dry cow therapy medicine, ũkaiga haha ĩno ng'ombe ĩkũmia mũkamo tarĩ ihiga. Dry, agatabuta dry rĩ nĩ kũmithia. Nĩ kũmia. Na icagi-inĩ rĩ, andũ no meragwo we wahe ya dry, ĩyo ng'ombe iria ĩkoima. Dry nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ. No harĩ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, harĩ bata mũmenye atĩrĩrĩ arĩmi, ndawa ĩyo ũngĩaga kũhe ng'ombe rĩrĩa ĩtigarĩtie thikũ 45 kana ona 30, to kũrĩ iho cia kũhe na irio ici tũmagia ona 30 kana 15 days, you are guaranteed atĩ ng'ombe ĩyo no ĩkagĩa mastitis. Ũrakĩrĩithia yake ũkĩmenya nĩ ĩkagĩa mastitis. It is dangerous. Na ningĩ misadvice by ordinary people. Ona mũndũ ũtarĩithĩtie ng'ombe no athiĩ gũtara mũkulima wa ng'ombe. Ũngĩ nake nĩ kwandĩkĩtwo wĩra kũndũ kũrĩa Machakos kana kũrĩa kũngĩ, no areka gũtarana ũhoro wa ng'ombe. Ndũthikĩrĩrie ndagĩtarĩ arĩ we, na no ũraheo namba ya thimũ. Ndũtũmĩre namba ĩyo tu please. Tondũ many farmers lose heavily and I sympathize with them. Na nĩ ũgũtũhe namba, no ũgĩtũhe namba ngũria atĩrĩ, nĩ ũhonagwo mũrimũ wa mastitis? Niĩ thondeka ũkahona. Thutha wa kahinda kaigana atĩa? Kũringana na seriousness rĩ, within 14 days. Oh, okay. Nĩ ũgũkorwo ũgĩkama? Kũrĩ mũthondekere mĩthemba ĩho. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩtũmĩra ndawa imwe ndũngĩkama iria rĩu. Nĩ ũgũkama nĩ itwo. No kũrĩ mũthemba ũngĩ wĩho no ũthondekwo o gĩkamaga. Ng'ombe ĩyo nĩ ũthondekwo ĩgĩkamagwo. And I prefer that one. Mũkulima no arona karia na no ĩrathondekwo. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wa thogora. Roughly hihi rĩ, ũgĩtũhe ũguo estimate nĩ mbeca cigana? Rĩu hau rĩ, tũngĩtara tuge 3,500 rĩ, kana 4 rĩ, hau nĩ hega. Na nĩ taguo guothe ĩrĩhagio. Nĩ ta standard. No kwĩ hĩndĩ ĩngĩrĩhio makĩria kũringana na seriousness. Na ningĩ mũrĩmi amenye atĩrĩrĩ, bacteria bacteria icio ciũraga mastitis, nĩ irehaga mastitis. No mũtino nĩ atĩrĩrĩ, gwĩ tũnyamũ tũngĩ tũrehaga mastitis tũtiragwo nĩ ndawa ici ordinary. Ta virus nĩ irehaga mastitis. Kwĩ ingĩ twĩtaga kĩ irehaga mastitis. Rĩu ndagĩtarĩ no athondeke antibiotics biũ na atũmĩre ĩkaga gũkũhona. Ningĩ acokera raundi ĩngĩ na no mbeca o iria. Rĩu ta niĩ rĩ, as a inventor rĩ, na nĩ ndĩgĩthomeire wĩra ũcio rĩ, rĩu nĩ hotaga kũmenya ũyũ mũrimũ tũkwanjia na njĩra ĩno. Tũgatwarithia tũkatoria. Ndagĩtarĩ no nyende tũhe namba ciaku cia thimũ kwĩ mũrĩmi wĩ hau ũngĩenda gũkũhũrĩra, tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũyũ na tũtihota kũnina, na nĩ wega wone ng'ombe kana ũkĩmenye ng'ombe yakwa ĩhana atĩa thĩinĩ wa kamera ya mbere. Tũhe namba kana tũngĩkuona kũ. Namba yakwa nĩ 0724 88 88 72 0724 88 88 72. Namba ĩyo nĩ busy, koguo mũkulima ũngĩhũra ũigue atĩ ndĩroywo, tiga kũrakara. Nĩ marakaraga. Akarehe gĩthĩna, kaĩ mwakĩtũhĩra kĩnamba fake. Namba ĩtaroywo. Nĩguo. No rĩu ĩkoragwo ĩ busy mũno, ta rĩu haha nĩ missed calls nyingĩ ci haha rĩu tayari. Rĩu nĩ ndĩmwĩra atuĩke patient, tondũ ona hũra ndakwa ndagĩka ĩyo, no mũhaka ndĩmũhũrĩre niĩ. Ndĩmũrie ekugaga atĩa, na tũgũteithania atĩa. Na ngamwĩra agakĩhoragĩra. Thimũ ahũra, akĩhoragĩra, ndũĩ ndĩ wa thayũ. No nyendaga kũmũiga na thayũ nake. Na atige kũhiũkĩrwo. Tũgatwarithia wega, na ngenjera ũhoro wa mũrimũ ũcio, na hatirĩ nganja. I may take 20 minutes kũria mũkulima ũhoro wa ng'ombe yake. Na niĩ tũkĩrĩkia 20 mũrimũ ndĩũĩ, diagnosis nĩ njũĩ. Ĩgũkorwo ĩhonu. No ndaga ngũmũtũmĩra. Thengi mũno ndagĩtarĩ, ona nĩ gũka. Na wacoka kũrĩa mwena wa Murang'a rĩ, mũgeithie mũno makĩria. Ngũmageithia mũno. Asante sana. Asante. Mũrori wa Kameme TV ngakĩona uma mũtambi-inĩ mũno makĩria David Shepherd akĩga atĩ wow, he's our Nelson Mandela. Na nĩguo nyonire aingĩra harĩa ndona hana Nelson. My mom lost her cow and yake ilikuwa rotten mpaka tutafikiria ni cancer. Nĩ wakĩona hihi nĩ wakorwo ũkĩmenya ũndũ ũmwe kana merĩ wĩgiĩ mastitis. mastitis, mũrimũ ũrĩa ũkĩnyitaga ng'ombe. Na nĩ wega wona kaũndũ ũgakĩhũrĩra ndagĩtarĩ nĩgetha mũkorwo mũgĩtirithania, ndũgagĩte iria rĩaku nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ũboco waku. Tũgĩthiĩ na mbere mũno makĩria, ndĩna ndagĩka nini tu ngũnengererie ciringi 150,000. Oya thimũ yaku, ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa 5703131, ĩta pay bill, nayo account nĩ Pata na ciringi nĩ 100. 5703131, account nĩ mwĩkĩra ĩ Pata, nacio ciringi wĩkĩre 100, na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo nĩ 5703131, account name nĩ Pata na ciringi nĩ 100, na nĩ ngorwo ngĩgwĩkĩrĩra ngũnengeria mbeca ciaku ciringi 150,000 iria ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndũkeke ngũririkanie ciĩgiĩ Farmhold Ventures na broti cimena cio ciĩtagwo Masinga Miados Phase 2, kũrĩa kilomita 1 tu kuma bara ya rami, ũkanengererio na 50 broti cia 50 by 100, ũkanengererio na ciringi 100,000. Deposit ũkarĩha ciringi 50,000 na balance ũgakarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6. Discount nĩ kũrĩ mũndũ ũragũra cash na kĩama, na ningĩ gũkĩrĩ nĩ kũirige, kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna maũndũ mega mũno mũno makĩria. Na no wone broti ici mũthenya wa Wednesday, Saturday hatarĩ marĩhi, na wathiĩ nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ na kwĩna ranji, koguo ndũkuona broti ũtindĩrĩte. Na obici nĩ mwena wa Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative. No ũthiĩ kũu waranĩrie nao, kana ũngĩenda kũmahũrĩra thimũ, namba ciao cia thimũ nĩcio ici, nyita wega: 0704 554433 kana 0703 554433. Nĩ 0704 554433 kana 0703 554433, 0704 554433 na 0703 554433. Nĩ Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria nao nĩgetha ũkorwo ũkĩigithia kũrĩa mwena wa Miados Phase 2, ũkĩreherwo nĩ Farmhold Ventures Limited arĩa maragwĩtĩra mburoti icio. Mũroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩte na mbere o wega, twagĩtirithania nawe o wega mũno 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 makĩria. Na nĩ wega rĩu kũmenyithia atĩ ndĩna ndagĩka cigana igĩrĩ ithatũ ngũnengererie ciringi ciaku 150,000. Ngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. 5703131 nĩyo paybill number ĩrĩa ũgwĩkĩra, account nayo ũgwĩkĩra ĩpata na ciringi nĩ 100, nawe ũkorwo na kanya ga gũkĩhotanĩra ciringi 150,000. 5703131, account name Pata, ciringi ũgekĩra 100, na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngakorwo ngĩkũnengereria mbeca ciaku ciringi 150,000, ta ũrĩa ndakenda twakenda kũnengereria, ta tũrakenda kũnengereria mũhotani witũ mbeca ciake ciringi 150,000. Na mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ aretwo atĩa? Aretwo atĩrĩrĩ, aretwo Mary Mwihaki. Yes. Mary Mwihaki nĩwe mũhotani witũ wa ikereka rĩa mũthia, namba yake ĩrigĩtie na 6. Mary, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Atĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Thika, Makongeni. Thika nĩ kwa mainabu. Ĩĩ, nĩ kwa No mũrakĩmarĩa.